Kamiti ya ithurano ya IEBC no irathi na mbere na kwihariria gutabania githurano kinene. Atongoria ayo makiuga kuongererwo kwa thikũ cia kwandĩkithia aikia a kura ni kurahĩngĩcire budget yao. When you talk about the election budget, you must separate the operational cost from the normal administration cost. Budget can always be a challenge, but I believe we have what the government or the treasury will give us the money that we need for this election. Ona kuri oguo IEBC iroiga ne haririe wega gutafanyo githurano kinene ona ihĩngĩca itiganĩte igithiaga na mbere kumigumira. In as much as we are looking at some of the issues that are affecting us, like the procurement issues, which have been an issue, we've got plan B, and we are putting in place plan B just in case some things don't work. Macio magithiaga na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia ohota aikia a kura njĩra itiganĩte no irathi na mbere. Njĩra tũronire ũhoro-inĩ ũyũ wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩ tondũ aingĩ matirarĩ na ibandĩ na twageria kũhũrĩra nginya andũ ao mamarehere ibandĩ amwe matinahota kũreherwo no nĩ tũragĩire tabungwa atano arĩa marareheirwo. Oho njĩra-inĩ ya atumia ya Lang'ata na Murang'a nĩ makwĩyandĩkithagia ta aikia a kura nĩguo makahota gũgacagũra mũtongoria wa bũrũri gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ona angĩkorwo nĩ tũrero tũravotera president, at least nĩ tũraigua twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũrona ona thirikari nĩ ĩratwĩciria. Ndĩandĩkithia gũikia kura nĩgetha hote gũthura mũtongoria ũgatwatha na nĩ ũndũ wa future ya mwana ũyũ wakwa narangi makĩrĩ ho. Orĩrĩ oho njĩra-inĩ itiganĩte marathi na mbere kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha magacagũra mũtongoria wa bũrũri ũrĩa makeyendera. Oho arĩa marĩ na ibandĩ gũkũ njĩra-inĩ ya atumia ya Lang'ata nĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura na arĩa matarĩ na ibandĩ meterere ibandĩ ciao nĩgetha meyandĩkithie ta aikia a kura. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ njĩra ya atumia ya Lang'ata njĩtagwo Wangari wa Njoroge.